lakini aniteteke kwa hii maisha. Lakini Mungu hawezi kubali. Eh, mwana wetu, uhoro waku? Mwana ni Yegoso. Takere, ajama kena kia Jehova, mwana ni doke hata kanago, uhoro. Gesha jama kena neri unikionekete rita rege, katakate ka Virginia Wangari, na uri ware muthuri wake uikaine ta Kamotho. Arya matiganire Virginia ena ciana 12 na kuga ate muthuri wake nioete na kuhikia murata wake magitigana na bara nene muno iria yakorirwo igituthuka nendaine. Virginia Wangari ni ayukirio na njira nene muno ni arumiriri na farothi wa thayu akirugama nake na gutigirira ati yateithiriria kumwakira mansion where she lives na ciana ciake umuthi. Riu ndeto cia kumakania ciegie Virginia Wangari na Kamotho ni ciyumiritie nendaine cio kinyaniria. Thutha wa Mr. Kamotho gukorwo akiaria na kumbura ati ni athiete na mbere na gukorwo akidivorce Virginia Wangari na gukorwo agiconfirm ati we riu ti wa atumia eri. Riu Kamotho augete ati ciana 12 cia Virginia Wangari ciothe no ikorwo itari ciake biologically. Kuona ona firstborn uria magiire mari thiini wa kihiko ni amenyekanite ati ti wake guciara. Kamotho akiuga ati firstborn ucio wao aciarirwo ni Virginia na Bishop wao. Na Bishop uria uthiete na mbere na kugaira mwanake uyu mugunda. Riu Kamotho augete ati we no kinya ageka DNA test na gukonfirm kana ciana icio ingi ciothe ni ciake. Kuona we ndangikorwo na uma ati ciana icio ciothe ni ciake. Thutha wa Virginia gukorwo akigia mwana wa mbere na Bishop ari thiini wa kihiko na Kamotho. Riu Kamotho augete ati thutha wa divorce ni ahete Virginia rutha rwa kuhika ringi ona angienda gukorwo akihika kwa neiba yake. Kuona yuraga ikiaga wenda karota mari kindu kimwe ringi. Kamotho augete ati ni aihuririirwo ni gikeno kinene muno thutha wake gukorwo akiohorithanio na Virginia Wangari. Ngatho cia mwanya mwiroreri ni kuona video ino.